Regado, murori wa Inoro TV ni guthii na mbere na kurora ceceni ya Inoro ndihoke ati muthenya waku no watindia oro wega na Januari yaku nayo ni gikoretwo iri njega riu ni tukireketie kuingira mweri wa iri ndihoke ati maundu maku ni marathie wega kiumia giaku nakio ni gikoretwo kiri kiega nyambe ngeithia andu akuria constituency kana gicigo kia ubunge kia Njoro andu akuria mwisho wa Rami andu arikia andu akuria Mathangauta andu ameta andu anaishi na Karima Mutiume muriega kou ni kundirari kiumia kiu na muranjira ndoka ndirikane kumugeithia ngethi cianyu ni ndakinyia muthenya wa umuthi mathaa megukinya hauru ni kurika thiini wa tabara ya menya kihoto giako nigetha tutagukwo ni watho oro ndumwe na ihoto citu na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa ihoto cia andu aria makoragwo makiruta wira either we ni wandikite andu gwaku wira-ini ihoto cia andu acio wandikite wira ni iriku we nawe ta mwandikani wa wira kihoto giaku ni kiriko tondu we koraga rimwe no akora hatikaine na watho ni muruti waku wa wira kuga ni uramwikiri undu utafatie gukorwo ukimwika kana hihi ni uramufutire na njira itafatie ni ati ufatie gukorwo ukifuta andu mawira maria mawatho maria mathingataga andu aria mararuta wira na we nawe mwandikani makoragwo mari mariku na watho urauga twike atia na kurunga nderetio thiini wa studio turi na mawakiri eri turi na wakiri wa Ngari wa Ndirangu oro ndumwe na wakiri Bidan Mwangi wa kuria kaunti ya Nyandarua na nio megukoma magituthiria muno makiria gukorwo tukirunga ndereti no na to acio ni tucererirwo ni ageni kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro asanti mugeni ucio ungi nake twi nake niwe mwiroreri wa Inoro TV angikorwo ri na kiuria no ututumire kwitukira 2288 kana kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku kihara wa Mwangi kana kwa Inoro TV o haria hothe ungigera kiuria giaku ni gigukorwo gigikinya twambiririe nawe wakiri Bidan hinda turaria uhoro wa watho wegimainie na ihoto cia aruti a wira oro ndumwe na aria mamandikite andu ayo othe mari watho-ini umwe kana o andu ni mathondekeirwo watho wao ngurani wa kumaramata hinda mararuta wira thengio muno ni undu wa kiuria kiu reke njuge watho uria urugamagirira aruti a wira noguo urugamagirira andikani na niguo wetagwo the Employment Act. Asante. Tutanehera hari we twambe tutaririe watho uyu urauga atia watho uyu urauga andu mafatie gukorwo makiruta wira na njira iriku nigetha twambe tutaukwo tumenye ni watho muthemba u nigetha riu tuke tuingire turore mundu ni atia na atia afatie gukorwo akimenya hindi ria atuika ni arandikana wira kana hindi aratuika ni andikwo wira thengio muno njuge watho ucio ukoragwo ukionereria uria muruti wa wira na mwandikwo magirire gukorwo maki-interact uheanaga framework tondu riu thutha wona waingira wandikani-ini he agreement iria mukoragwo mukiingira nayo na mwandiki waku na iyo riu no nginya ikorwo ihetwo framework ni watho ucio koguo kiria watho ucio wikite urutite the general provisions no riu maundu maria deep uthiaga namo contract-ini yaku na mukwandiki niguo asanti wakiri wa Ngari andu ni mamenyeririe kwandikwo wira na ni undu wa unyihu wa mawira uri kuo thiini wa bururi wa Kenya murura tinda akimenya ndirandikwo na terms iriku ni wona wira ona angi na makiria andu aria marutaga wira ona nyumba-ini airetu wa wira gutikoragwo kwina agreement oro yothe mundu ucio andikagwo wira umuthi akambia kuruta na magathie na mbere mwandikani hindi ria arandika mundu wira niki afatie gukorwo akirora ki watho maundu maria no nginya akorwo akimenya megimainie na mundu ndirandika nake mwandikwo uyu nake niki afatie gukorwo akirora ndina kina agikorwo ni ndirandikwo ni mundu wira ni afatie gukorwo akinjikirwo nigetha rucio ndukanekore ni wathie hatikaine na watho ugacoka kauga ndiamenyaga ni wega muno kera ni kiuria kiu mundu akiandikwo wira mundu wa kumwandika wira kindu kia mbere afatire ni kumuhe contract no andu ingi matiheagwo kiu kindu gitagwo contract no utanakinya gwa contract no mwaka wa bio menya atiri mundu ni mugimania kinyeti 18 years
tondu andu ni marandika ciana no cio ti hatire watho wa gukorwo mundu akiandika mwana so ubatie ni gukorwo first and foremost we mwandikani umenya ati urandika mundu mugima mundu wina kiongo kiega maundu macio mothe wa biorore utanamba kwandika mundu wa mwandika ri ubatie ni kumuhe kindu gitagwo contract no ngiaga kumuhe contract ri ucio wandikwo ri no agiteirwo ni watho tondu watho ni urecognizaga oral contract tondu angikorwo amuheire contract ri na ni uramuriha ri ni uramurihira SHA ni uramurihira pension ni uramurihira indo icio ciothe ri no na konda ina contract ni kuroneka constructively ni umwandikite so mundu akiandika ubatie ni gukorwo na contract kana kwa uti na contract ukimenya ati na gukuriha na gukuriha atia ubatie ningi gucoka ukarihira mundu akonita bengi kana M-Pesa niguo makinya makoneka uri urariha mundu ucio tondu andu ingi maheagwo mbeca cia muhuko ukandikwo ukanengerwo mbeca cia muhuko no igutire handu ironeka no mundu ucio no rucio no ugi ati gutire ndia kwandikite handu akuingate uguo na gutire handu hakoneka wari mwandike number 3 mundu ucio urakwandika no muhaka eke ati akorwo kuria arakwandika kwina health and safety tondu no wandikwo kundu no drat for example akonita factory ndunanengerwo ngofia ndunanengerwo iratu iria cibataire ucoke ugie na accident no na mundu ucio wa kwandikire no otana kwina responsibility iria cikitwo ciandikitwo ni watho cia kwandiki na kwandiko na wa kwandiko so agikota ru health and safety no yari no ona wangigia na accident ucio mundu kwandikite no ubatie ni gukorate gukorwo ni oyerwo makinya tondu mundu wa gukwandika no mwaka arumirire mawatho macio mandikitwo hau macio ni ngatho wakiri wa ngari ni tugucoka hau ni tuguka ona tuingire makire tondu andu aringi mandumeire message ukoraga ni mundu ni ona ire mutino wira-ini na aturaga arigagwo ni ate ingika ndari arihwo ona ni atigire wira ni undu wa hihi mutino uri angikorwo kana kirema kiria ageire nakio ni undu wa wira ucio arutaga na ni tuguka kurora hau tuikirie tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ino ya ihoto ciandikani a mawira na andikwo a mawira. Negatho mwirori wa Inooro TV ni twacokere thiini wa ikereka ria keria tafara ya menya kioto gia kumuthenya wa umuthi turarora watho wigimainie na wandikani na wandikwo wa wira kihoto kia mwandikani wa wira wewe na kambuni yaku wandikaga wira kana ona nduri kambuni wandikaga andu wira gwaku mucine ni ari andu urihaga kana we nawe ni wira ucaragia ona ti kambuni ni kwa mundu urutaga wira muci kihoto giaku ni kiriku wakiri wa ngari tugiikiria ni ndakorwo ndoria kaingi ukoraga mwandikani ndarenda maundu maingi we arenda mundu wa kuruta wira na akamwandika ndarenda kurorona minimum wage ira thirikari ikirite no nginya akorwo akirihwo mbeca ici ona SHA na civicio matirihaga tondu mundu uyo okakiuria wira na ni arafatara wira ucio na ihenya uyu nake ni arafatara mundu wa kwandika wira na akamwandika kihoto kia mwandikani uyu na hari muthuri wa kuria Nyandarua ni hari itararikana ni Nyandarua hawega aranjirire hari mundu andikire wira miaka mingi muno ta 15 na mundu ucio agicoka agithie akiinuka kwao ni kuria Meru acoka aracokire kuona marwa mawakiri akiuga miaka 15 ndarutaga wira gwaku ndwandihire na ni amurihaga o mweri no akimurihaga uguo na bahasha kihoto kia mwandikani toyu kiriku kihoto kia mwandikwo toyu kiriku ni wega muno ni kiuria kiu kihara kihoto kia mwandikani first and foremost ukiandika mundu no muhaka umwire mathaa ma wira twanji hau urirutaga wira kuma thaa 2 kinya thaa 11 kuma hau umwire atiriri turi kurihaga aidha mwisho kana wiki mwitikanirie kana ni wiki kana ni mwisho niguo hakika akorwo we wandikitwo ati uririhagwo ri number 3 no muhaka mwene mwandikani o akorwo sure that mundu cio niki ni mundu mugima arafu kihoto kia mwandikwo nake no muhaka nake amenya atiriri ndandikwo ri ndirandikwo wira uriku tondu mwandiki no muhaka kwira ni wira uriku rirutaga niguo wanjia kuruta wira ucio ri gatagati-ini ndagakwire urute wira ungi mutaraiguanite tondu uguo etagwo kindu angianjia gukwira uguo ri ni kindu gitagwo constructive dismissal tondu arakwira urute mawira mangi mutekate atia mutandikanire kana akwire wira na wira uria ndakuhe ri ni wa mathaa maya na uritagwo
for example ritagwo manager kana ritagwo driver no mwaka kuhe designation description, job description no mwaka korwo iho niguo in the middle of it ndikeketia ndigakorwo cenjetio arafu no mwaka korwo wi mwandikwo o mwaka wina watho ni witikiritie thiku 21 cia kuhuruka koguo kana ko ta kuhuruka we wi mundu wa kwandikwo no uge urihwo wage guthie leave so maundu macio mothe no mwaka makorwo makameho na kindu gitagwo housing no mwaka ningi ukorwo wina housing ukorwo ni urarihwo housing ni urarihwo icio ciothe kinya SHA na SHIF icio ciothe no mwaka ikorwo ciriho so akorwo itariho na wi ni mundu wa kwandikwo ri no mwaka urie mundu ucio rakwandika atiriri niki giki gitariho niki utarandiha nyumba niki utarandiha leave niki itarathie leave na ako ndurenda guthie leave mukirikanire kana ni agukuriha na akiuga ndagukuriha ugithie leave tondu watho ugite wiki atia ume wira-ini uthie leave so maundu macio mothe ni magiteirwo ni watho niguo ni ngatho wakiri Bidan turauga maundu maya mothe ni magitire ni watho na kaige tutimenyaga mundu ona ni andikirwo wira ta gibutwo afutwo niguo tuiguaga riu ni mambia gutengerania na mundu uri uramwandikite na mundu areyuria mwatwira to nginya ati ona twandikanire tondu watho ni urari recognize kindu gigwitwo oro contract ni ndandikirwo wira na ciugo cia kanua na ni ndihagwo hindi ngatwika ni ndafutwo wira ri thigoti-ini ngacarie kihoto giakwa njuge ona ndia miaka yothe ndirari kuore ndirarenga gukina na ndithiete leave miaka 3 kana miaka 4 na watho ni urauga thie na ndiarihirwo ndiwe kana watho ni urauga thiko cigana mundu abatie gukorwo agithie wira kana ndanathie no ndwaririe hindi yothe urarutaga wira nduraugaga uguo nduraugaga uheo leave na nduraugaga maundu mau mothe hindi ria wafutwo wira niguo urathi goti-ini kuga maundu maya mothe ndiekeirwo watho ni ugukogitira kana ugucoka na thutha uge waregire kuga hindi yo yothe urarutaga wira niki thengio muno ni undu wa kiuria kiu nyambe njuge wi mwandikwo gutingiaga andu moi ati ni wandikitwo kuu na ni urutaga wira na ngiko mukwandiki arauga ndu arutaga wira ri then ni agireire kuonania no warutaga wira ucio wafutwo watho ukuhete miaka 3 ya guthia igoti-ini miaka iyo 3 ingithira utathiete igoti-ini koguo ndungigathie igoti-ini riu wona wathia igoti-ini niguo ugaga of course indo ta SHIF na ki icio cina record oko mundu mukwandiki waku ni akurihagira kwina record iyo oko ndakurihagira he kindu gitagwo service pay na service pay itaragwo na miaka iria yothe urutite wira okorwo ndwari na pension ndwarihagirwo SHIF gwiciria niyo NHIF citagwo provident funds oko ndwari na ndwari fund-ini yo yothe ni ukuheo ni watho kindu gitagwo service pay koguo haha mukwandiki ni agireire gukorwo akimenya ni uguthie na kuuja na tugaga kwaga kumenya watho the defense ukore mundu akwire miaka yo yothe urutite wira uyu ri ni wagireire gukorwo ukirihirwo SHIF ni wagireire gukorwo ukiheo leave leave mundu andikitwo heagwo thiku 21 o mwaka angikorwo ni urutite wira kwa mieri 12 guthie na mbere ni wagireire gukorwo kurihwo miaka iria yothe utathiete leave ni gucitara ugacitara na mushara waku urihwo mbeca icio niguo wakiri wa ngari ni tukuhutitio horo wa mundu gukorwo neire mutino na hari mundu turacemanirie nake handu hegwitwo Donholm aranjira we atwarithagia ngari cia gukua maguta na ni athire gwakia gas ikihingurwo igikorwo ikileak na akihia moko muno no ari o wira-ini aroria tondu ndarora cira ucio ndiwe wacokirio gitwarwo na kutwerirwo twarie hau munyandiki akiuga ni ekurora na ndari arora uhoro ucio nginya umuthi uyu mundu we guthitanga watho ni uramugitira angikorwo onera mutino wira-ini abatie gukorwo agika atia na to ucio tu airetu awira nao aria marutaga wira manyumba-ini maitu wahota guthii ukore mundu ucio ni maaye kuhiuhagia maaye mau ni ma mucina
no acinirwo ari wira-ini uria ekuruta na towe ona mwandikani ni nguhete wira urute no ni kuoneka mutino watuma nie thie hathara ndi mukwandiki na we niwe watuma mutino ucio uhanike maundu ta macio mekurorwo atia ni watho. Okay, watho wikaga uguo angikorwo wi wira-ini ri watho kurora angikorwo ni mutino urageire tocio wauga wa ngari ya gas ikigwatio ri ni gukurorwo ati kana iyo ni the accident kana ni ngiatwikite preventable or not na angikorwo ni tondu taru icio cia gukua icio gas ri no muhaka gukorwo kuri maundu maria mafatere mundu uyu gukorwo enamo ati akihingurira gas no ko afatere ni gukorwo na gloves ni anengeretwo gloves icio watho no makorore kana mitaratara ya ku prevent ni yekete atia ni yoetwo mukwandiki ni yoete mikakati iyo no angikorwo for a reasonable man one ati iyo yari mutino utangiagiririkite gutire mundu ngi blame tondu yo ni mutino no angikorwo ni mutino ungiagiririkite na uria ungiagirireirie mukwandiki ndaoire makinya mau mukwandiki ucio ni agukorwo na thina ni ukumuthitanga igoti-ini angikoneta mwiritu ucio waku wa wira muciiri reasonably ni mutino no ungiagiririkite kana ni mutino utangiagiririkite igoti no mwaka ri theure rione kana ni ungiagiririkite kana ware mutino ni ngatho wakiri Bidan riu reke turore nyamu ino yaku itagwo constructive dismissal na turore ni kuga atio njira cia gubuta mundu wira nigetha gutuike mundu ni abutika wira kiwatho ni ire kuna ni ire ko cingituika ni ndabutirwo wira no kuringana uria ndabutirwo wira hau hatiari kihoto no cio ndwari watho. Thegio muno kihara reke njuge kwina kindu wa mbere gitagwo summary dismissal. Summary dismissal ni haria mukwandiki angigubuta atakuhete notice na ategukuriha cietagwo pay in lieu of notice. Na summary dismissal yukagira tou we wi mwandikwo uroka wira wi muriu o ati uriu waku ni urakugiria kuruta wira woka wira-ini urariria mukwandiki uria kwenda ukimurumaga na arutia wira aria angi murutaga wira nao kana ona ukarega guka kuruta wira kana ukorwo ni we muthitange we munyite ni borithi ugatwarwo igoti-ini na nduhetwo cash bail kana bond within 14 days kana ukorwo kwina ihitia ringi riothe wikite riria ni criminal thiini wa watho wa Kenya. Riu hindi yo mukwandiki no akuingate ategukuhe notice no even then no nginya woiguo na nigetha aheane decision otherwise egukorwo unfair termination. Riu haria turoka na unfair termination ni haria wafutwo ndunaheo notice ndunaiguo ndunetwo disciplinary kana ona okorwo ni wekire oguo wothe ri process ndiafuatirwo uria yagiriire na nginya ndwaheirwo right ya ku appeal decision iyo. Ni ngatho wakiri Bidan njetikirie tumbe twikirie ro hanini tugicokereria thiini wa ikereka ria gatatu na ria mwisho tuhe wakiri kanya atutaririe na njira icio iria ungifutwo na njira ya kiwatho hihi kana ufutwo na njira urona hau hatiuma na kihoto tutaririe nigetha ungikora hau umenye ungika atia na ni makinya mariku ungioya ma kiwatho. Rugathie kuraya ni turacokereria thutha wa kahinda gatari hanga. Negatho mirori wa Inooro TV nitwacokera thiini wa ikereka ria gatatu tugithie na mbere na kurora ndereti igimenya na ihoto uria watho urauga wa mwandikani na mwandiko tu thiini wa ikereka ria gatatu haha tutire na ndagika nyingi no wewe na kiuria tumire kwitukira 22488 kana kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku kihara wa mwangi kana kwa Inooro TV gacira karia ogothe ungigera ni ngukorwo ngiona kiuria giaku tuma hari wakiri Bidan no gututaragiria njira cia mundu kubutwo wira either na kiwatho either na kihoto kana hatari kihoto tuthie na mbere wakiri Bidan. Thegio muno hari njira-ini icio ciothe mwandikwo niwe wagiriire kuonania ati kubutwo gwake gutiari kwa njira ya kihoto nake mwandikani onania ati reasons iria heanire cia kubutana ciari cia kihoto no kuri kungi we urizainaga we mwenyewe no igoti rigatua ni kubutwo wabutirwo niyo yitagwo constructive dismissal. Neno yukaga hindi iria mukwandiki
aratuma working conditions ciaku ikorwo ci njuru o ati ndungihota kumiriria no akorwo mushara waku akoretwo agicerithĩria hingo ciothe no ukorwo turite onegenagio kou ugikumagwo no ukorwo ura insubordinate kuri anini aku ukeragwo ndugeke undu uria andu a level yo yaku mekaga mbere ya nini aku riu ihinda ta riu ri no urisaini no igoti ritue ni gubutwo wabutirwo no he maundu maria no nginya we uhingie na wa mbere no nginya wire mukwandiki athuthurie ndeto iyo no korwo na evidence koguo no wige trail tondu igoti ritiroraga ciugo riroraga evidence ukorwo kiria giatuma urisaini ni gukorwo ati ni akoretwo agigotiriti na njira iyo uguo mau ni maundu maria no nginya wonanie nigetha gutuike ni gubutwo wabutirwo ona gutuika niwe warisainire ni ngatho riu eroreri a Inooro TV na ageni aria turi na guku thiini wa studio ndimuhe kanya na ihenya ritwa riaku kuria ume tugacoka koria kiuria giaku nigetha tuhote kuoya ciuria nyingi uria kungihoteka twambiririe nawe hama ritwa njitagwo Wanjiko wa Njoroge na nyumite Dagoretti South itura ritagwo Ruithimitu kana Uthiro Ruithimitu kiuria giakwa nguria wakiri wa ngari mundu ni andikwo nituga ndi muiritu wa wira ni ndandikwo thiini wa nyumba na ni ndagia na mutino munyandiki ni andu ara vivitari na ni ndathi na ndarigitwo no ndacoka mbeca iria ciothe aratumirire akanenga mushara-ini hau ni hari kihoto kiatumika. Asante ni ngatho ni ngathigu ni kiuria kiu nengera na microphone hau mwisho tuthie na mbere. Thengio ni gwithia mwiroreri wa Inooro TV ritwa kwa ni mucene wa Ndungu kuma Kiambu County Uthiro Ward kiria kwa kuri mawakiri tuga the law is very clear ni kundaga gutaririo how clear wazo kuringana na wandikani wa aratwitaga the immigrants kana iza makoro merigo kana irigo ici ni turona Rwandese Burundians ni marandikwo kwendia kahua mitumba wazo wa Kenya ugitete uhoro wigie asemetegwo irigo kana rigo immigrants tonona rimwe marandikwo getha ringi marihwo misara minini kana makahinyiririo no mahote gwetha kihoto kiao thiini wa bururi wa Kenya. Thengio. Asante aya no ngiwe na kiuria aya hau hari we na ihenya marietwa makwa mbitagwo Karimi kuma Chuka Tharaka Nithi County Magumoni Ward kiuria goko ni kuri wakiri Mbindan waki contract yenu nenkanagirwa ringi no wandikwo igwe kithungu ni mingi utikwerewa ni bwekuga na mwene ni mukwandiki ni akwenda saina mundu umwe ti kuthoma na kunengerwa contract ukamutethia ati akenda bota gusaina gintu akumenya ne ngatho hau hari madam ucio kana hena wina kiuria na ihenya haretwa ni Daniel Karuga kuma Dagoretti South Ruithimitu kiuria giakwa kwi mawakiri nigetha tukimenya kihoto wakiri Mbindan ni oiga kwi summary dismissal na unfair termination either cieri ni mwagithii uguo after some years ni mwajia cira na cira ni mwene costly nie ndi mucirirwo ri ni ndathie ndahuma no wakiri ecua andu haha ni turahota terminal dues icio imari wakiri agirwo ni kuoya percentage igana atia na kana aiko turi andu 10 kana 20 ri percentage no ni per person kana ni the lump sum kiuria kwa kihana uguo. Asante ni ngatho njitikiria itukinyie ciuria icio hau nigetha mawakiri maitu mahote gucokia ciuria icio na ihenya twina ndagika igiri riu ndimuhe ndagika imwe wakiri wa ngari twambie nayo tucoke turekererie na wakiri Mbindan tugerie gucokia ciuria icio. Okay, gwajia na kiuria kia Wanjiko uria mwiritu wa wira acinirwo na agitwarwo thibitari na mbeca oka mucia kirutwo first and foremost mukwandiki afatie ni gukura kurihire SHA koguo athi thibitari direct ya SHA niyo ekweka atia ekuruta mbeca icio ni guthondeke no angiko hena mbeca cia kuongererwo ri fatie ni gukura ri mukwandiki ni ufatie ni kuruta mbeca icio koguo we woka muci ndufatie ni gweka atia ni kurutwo mbeca icio mushara-ini waku ndacokia kiuria kiu haya kiuria kiu kingi gia keri ngucokia kia muthuri ucio roria uhoro wa mbeca after mugatwara cira igoti-ini cira ucio gaikara muno na mbeca icio igacoka ikarihwo mukarihwo we wakiri representative mundu ucio randikitwo mbeca cia wakiri irihagwo mbeca iria mufatie ni kurihwo irihagwo wakiri na hena ifuku riria wakiri turoraga tukamenya mundu akurihia mbeca cigana ena ifuku ritagwo advocate remuneration
order riu ni ndiugaga warihia mushara wa employment ri ubatie ni kuruta percentage cigana koguo niho mundu aroraga akorwo muri andu aingi ri ndui mbeca ciguka ci hamwe ibukuru ni riugite kana ni percentage yothe percentage iria kuoya out of mbeca icio cioka niguo koguo tu wakiri ikaraga thi guo tu ageciria na meciria make guoya milioni ĩmwe ari mbeca icio cioka ni hari mutaratara na watho uri uramagitira mekurihia mbeca cigana wira-ini ucio wakiri Bindan thegio muno nyongerere kiuria kia mutumia ucio njuge wi mwandikani ungikona andu aingi he watho ungi witagwo Occupational Health Act ni wagiriire gukorwo rihite insurance kindu gitagwo WIBA nigetha mundu angiumia wira-ini gwaku we wa mutwara thibitari na ki maundu mau mothe ni mekuoywo ni WIBA kiuria kia muthuri uyu nake ndimwire watho nduteithagia mugaru wa watho uguo ni ta kuga ndungikorwo wi illegal immigrant ukite guku mugaru wa watho ucoke wona thina watho ugutetere ukwamba kudilu nawe kumenya wokiri atia guku utari mwitikirie kiuria gia karimi na kio njuge watho ni witikiritie mukwandiki akuhe contract na angikorwo ndungihota guthoma agutaririe na ruga iria uwi na iria uraerewa kiria ki hau thiini jiguaga makiuga na githungu ndiuĩ kana maugaga he who comes to maugaga to what to justice must come with clean hands ate mundu uri uroka guceria kihoto kana mundu urenda kugitirwo ni watho onawe no nginya ukorwo wambiro urorete ukorwo nani ndire na mahitia ngithie guceria kihoto giakwa ndire na mahitia no ndukauge ni ndirahititie no ni ndirona ta kihoto giakwa kiraunirwo igoti ni rikuhingira maitho kuhitia guku ndirahitirie ni cieheke rihe kihoto giakwa riu hau niho mwiro Hainoro TV tukurekeria muthenya wa umuthi weraria thayo tucemanie kiumia giukite no ciuria ciaku thie na mbere na gututumira kuria kwa Facebook menya kihoto giaku kihara wa Mwangi Inoro TV na ungikorwo hari kindu waigua tabarira eno kana wakorerera igithira na no wende kumiona yeyothe nigetha utaukwo ni maundu meri kana matatu tengera kuria thiini wa View sasa sharia menya kihoto giaku ona thiini wa YouTube sharia menya kihoto giaku na ni ukuona tabarira eno yothe na icio ingi ciothe iria tukoretwo tugika nigetha ikorwo hari na tabarira urabatara kuona nigetha utaukwo ni uria twaugire ni ukuhota kumiona hau raria thayo jitagwo CPM kihara wa Mwangi.